Isaiah 49. Amina. Amina. Hallelujah. Atereri. Madiko malajia kuga atereri. Mudoja ba no atunyeke ido iria atahete. Uneki uria. Amina. Mudoja bari. Mudoja ba. Amina. No atunyeke. Ido iria atahete. Ido iria adhi ili agitaha. Aha. Mudhamaki otaretha no arekererie mafuthu make. Mudhamaki ani mudhamaki we. Oh yes. Zaini wa mudhamaki wake. Amina. Ni mudhamaki. Oh yes. We operate in a kingdom realm. Dario horo wa mudhamaki. Mudhamaki wotheri. No thamaki wa duma. Amina. Turaki uri atiriri. Oh yes. Muthamaki owe gutahari. Ehe. Utahite. Amina. No asoke arekereria mafuthu. Maria we atahire. Asa. Akimatua gobo. Dage marekereria. Dage tikira. Oke kaigu aretwa mafuthu. Amina. Umenye ne twaingira kamete. Oh yes. Kuri andu aria ma mahinyagiririo mari. Neguo. Amen. Matu niro yoto siyao. Oh yes. Amen. Gina maki vatidio. Oh yes. Matikitika wetu wa domeki ene. Amen. Makiatia wetu wa mafudhu. Neguwa. Kuria dome musha mandio indio yo. Oh yes. Nani made keiru wa vitago. Hey. Nasio vitago ike matu wa mafudhu. Amina. No mude tuoka kuria terere. Oh yes. Muda maki uria wa matahirare. Hey. No amare kererie. Aha. My father. Kuria tumegoku. Oh yes. Kiria mari magie. Aha. Ne matahirwo. Neguo. Kuria mari makinye. Oh yes. Matahirwo jeraine. Oh yes. Neguo. Mudenyomwe kithomithia githomo. Amina. Kia Jeremia munafimu amurene ngai. Amen. Agithie gutonya kihingoine. Amen. Haune hwanyitirwo megwate. But we are here to declare. Oh yes. Kuria twatwireirwo mafuthu. Amina. Amen. Kuria tuanyi teiruwa megwate. Oh yes. Omothe tuoka kodikirea. Amen. Amina. With the power and authority. Atene tulare kererio. Oh yes. Ake kurone ukure kererio yagu okona iguru. Hallelujah. Wewa hiruwa dawaine. Amina. Utula gione dawa mehuko. Oh yes. Tuoka kuga freedom. It's now. Amen. Wewa nyiteiro. Oh yes. Kei kaine gya kwaga kuhika. Amina. No kenyitithanio na bare na meherega. Oh yes. Okerwa kwanyu mutingehika. Amina. We are declaring freedom. It's now. Amina. Wewa hiruwa kei kaine. Oh yes. Kiria kiruwa maga maga maroha maria moigaga. Amina. Ida tikinyuri ya gwaka. Oh yes. Ida tikinyuri ya kugea. Neguwa. We are declaring freedom. Freedom is now. Mudhamaki onyitite andu migwate ri. No amarekereri. Mudhamaki onyitite andu migwate ri. Kuri undu ungihuthika. He kiugo kingiario. Eh. He mugambo ungihuthika. Umurute kuma ukombo-ini ucio. Twaigane hari mugambo umwe. Naguo ni mugambo wa Jesu. Amina. Twaiga muthenya wa umuthi. Kiria giothe kiohe. Amina. Hallelujah. Amen. No kinya kere kere rio. Amina. Tuiga no kinya kere kere rio. Amen. Jesus. Amina. Tuiga no kinya kere kere rio. In the mighty name of Jesus. Agora no etikaneria na niuga nige kore kere rio. Nige kore kere rio. Agora no etikanetia na niuga nige kore kere rio. Nige kore kere rio. Amina. Tathie na mbere. Amen. Mwathani aroiga atere. Mwathani aroiga atiriri. Oguo neguo gogutuika. Mwaki zakao. Amina. Lekenya nereo gwotode metabo ine. Oh yes. Wathani aroiga terere. Amina. Ogwa neguo gogotweka. Amina. Mudhamaki ucio no nginya arekererie. Amina. Mudhamaki ucio no nginya otaheke. Oh yes. Kiria giothe manyitire. Amen. Na kiare gito. Twaigane tulacokia ba. Amina. It is our season. Oh, it is our time. Oh yes. It is our recovery time. Amina. Amen. Amina. Jesus. We are covered.
Amen. We are recovering. Yes. By fire. By force. Oh, hallelujah. Amen. Oh, yes. Kuria ndu megoko. Neguo. Kiria meriruo. Oh, yes. Nikio kimatoiria thina ini. Neguo ma. Ati mutigateithika. Neguo. Tuoka kuga kuria twari watigateithika. Oh, yes. Nitugite na mugapo. Amen. Na ni mugapo wa authority. Oh, yes. Kuria tweriruo tutigathie. Oh, yes. Waigane tugukinya. Tutaenda. Kuria tweriruo tutikagie. Oh, yes. Waigane tukwegwatira. Ni meri ndari yakwa. Oh, yes. In the mighty name of Jesus. Amina. Daoka gukwira ni ida riaku. Oh yes. Daoka kuga ni muthenya waku uyu. This is my day. Kai atusokanire iria na getomi. Oh yes. Na kio getomi no nginya gikinyanire. Amina. Thine ware twari Jesu. It is my season. Oh, it yes. is my time. Amina. Hey. Amen. Hallelujah. Amina. Muthamaki uri arandakaria. Muthamaki no arekereria andu anyitete migwate we. Mwathani aroiga atere. Oh. Mwathani aroiga atere. Acha we. Oh. Mwathani aroiga atere. Otirie. Ni mwathani. Acha wa kiuge akiko ni mwathani. Mwathani aroiga atere. No mwathani aroiga atere. Oguo neguo gogotweka. Oguo neguo gogotweka. Mondo japa ni agotunywa mafuthu make. Mondo japa ni agotunywa ri atwira mathama mafuthu. Ni mekurekereria. Amina. Oguo neguo gogotweka. Yes. Mondo mulwaru ni ak Amina. Oguo neguo gogotweka. Yes. Mondo nyitetwo ni ingo ciakwa. Amina. Ndaigani akurekererio. Yes. Oguo neguo kuratweka. Oh, yes. Mondo ministry yake oyo. Yes. Ndaigani kuringo karenge. Amina. Thiini wa ritwa ria Jesu. Oguo. Oguo neguo gogotweka. By fire. By force. Father Abi. Oguo neguo gogotweka. Amina. Madi komagathie mbere makoiga atia. Na muthamaki utaritha atunyo indo iria atahete. Amina. Muthamaki ucio utaritha. Amina. Atunyo. Oh yes. Indo iria itare ciake. Amina. Muthenya mwe Daudi akihoya rutha. Oh yes. Wagukinyira indo iria ciatahetwo. Oh yes. Dahoya rutha igoro. Wagukinyira indo ciaku. Amina. Dahoya igoro karuheo rutha. Amina. Wagukinyira kiria watahirwo. Oh yes. Kiria kiari giaku. Amina. Na nigiatahirwo. Oh yes. Ndaiga kirogucokerera. Ndaiga kirorekererio. Ndaiga kirorekererio. Thiini wa ritwa ria Jesu. Amina. Amen. Kuria ndume ha. Oh yes. Igoro ni kuikaine. Neguo. Ati wewe wa bata. Oh yes. Kuria ndume ha. Amina. Igoro ni kuikaine. Oh yes. We mutongu. Amina. Kuria ndume ha. Oh yes. Igoro ni kuikaine. Amina. Utungata waku ni munene. Neguo. No ni tondu wa githogothanio. Oh yes. Githogothanio kiahanikire. Neguo. Aici makirugama. Amina. Aria mohagia rothe akiroho. Magishetia itu Omothe ne tuandika Na tuandika na karamu kagai Tuiga muthenya wa omothe No kinyagia turekererio No kinyagia turekererio Thiini wa ritwa ria Jesu My father my Lord Kuga ni kurekererio Auga ni kurekererio Ngomaire nigikurekererio Ngikurekererio Auga nikurekererio Ngikurekererio Auga nigugwikika Nigugwikika Amina Amen Amina Taesu fembo ya maguta Maroragia tuokana maguta niki My bishop Mutumio cio gukite kuhutia maguta uka we watu madikire Amina Ihakare ya maguta Tiro hiya kare asube. Oh yes. Na rio ria asube. Amina. Tiro ria maguta. Tiro ria maguta. Oh yes. Kira getumirio thie bafu. Amina. Wai kira bafu ethaba. Amen. Wona ni wathera pio. Amina. Oya mukefe wa maguta. Amen.
wacoka wehaka nä tondå nä kå ä kaine ihaka rä a maguta tä rä o ihaka rä a cumbä na rä o rä a cumbä tä rä o rä a maguta ndarå gama må thenya wa å må thä ndarekereria mwaki wa roho ndarekereria ndarekereria kå hona ndarekereria kå hona thä inä wa rä twa rä a jesu arä othe mohetwo ndoiga nä mekuohorwo ndoiga nä megå tonga tå tikwendaga må ke rå gamai nä guo tå cimame nä å guo nä å gå kinyä rwo nä mo abocoke amina mbocoke abocoke nä guo we abothi abocoke we gatuä kä reonda na control boni nä kä å terekera control abocoke nä ngå gwä ta nä ngå gwä ta kohi å wagå taha na gå tharä kä ra amina amina å cio må riganä tie na mothio akå geithie akå geithia wamå kä rä amen thiä å geithio thiä hau å geithio kwä na hinya rä twainä rä a jesu twambe tå coke tå coke rä twainä rä a jesu wakunaga na gå tuaga mä nyororo wakunaga na gå tuaga mä nyororo kwä na hinya hinya retoinä kwä na hinya wa kuonania kwä na hinya retoinä jesu wakunaga wakunaga na gå tuaga wakunaga wakunaga wa gå tuaga gå tuaga mä nyororo kwä na hinya kwä na hinya wa jesu rä twainä rä jesu kwä na hinya kwä na hinya rä twainä rä jesu simama kwa mä gui yako wakunaga na gå tuaga nyororo wakunaga na gå tuaga mä nyororo wakunaga na gå tuaga mä nyororo amen oya guoko na igå rå å guo amina cube we mwetu amina hau ya kinya ndarä a tå mä batithie rä twa amen in the book of John 20 verse 5 Job 20 verse 15 Job 20 Ayufu Amina Ayufu mirongo iri Amen Mwraji wa ikumi na ithano Amen Ati akwera ngai kaundu ndenda kå rekereria kereria ũtonga na gũtherema na kũgacĩra amen nĩgetha moko maku mathiĩ magathereme na makagacĩre amen I want to declare oh yes atĩ mũndũ wothe wĩ gũkũ amen nĩ egũtherema oya moko maku na igũrũ uga nĩ ngũtherema nĩ ngũtherema oya moko maku na igũrũ uga nĩ ngũtonga nĩ ngũtonga uga nĩ ngũtherema nĩ ngũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu uga nĩ ngũtonga nĩ ngũtonga uga moko makwa nĩ marathime moko makwa uga moko makwa nĩ marathime moko makwa nĩ marathime uga moko makwa nĩ marathime marathime å rä a wothe ndä kaga ngagacĩra å rä a wothe ndä kaga ngatherema oya moko na igå rå uga nä ngå therema nä ngå therema listen to me oh yes musa oyaga moko na igå rå isiraeli makahotana joshua akinyaga na ikinya amina jorodani ĩgatuĩkanio amen ndaiga må thenya wa å må thĩ amen tå kwaria na hinya wa rä twa amina rä twa rĩ a jesu tå kwaria na hinya wa maguta tondå
maguta ne mare hinya togo tangatha gwekeke thino ifkuria job 20 verse 15 amina agegeta heka otonga uria anameria kai so kera riki amina agegeta heka otonga uria anameria kai agekeoruturura umenda yake profetaro nithikiriria agitaeka amina utongoria wothe amereti amen gomage taeka oh yes kindu kiria kiare giaku akinyeria amina baigo bothe ni arataeka oh yes mekurata ekwa mawera amina adone meguthema oh yes adone mekugashira amen nekure hinda ria gutaeka oh yes kiria giothe komareire amina kiria goma kutunyire oh yes kiria giothe komoire na kiare giaku amina twateta muthenya wa umuthe with authority oh yes. and with the power amina with authority oh yes. and with the power amen I speak prosperity oh yes. prosperity with the might of prosperity the might of oh Jesus with the might of Jesus with the might of Jesus adwa bueno amina oya moko na igoro ndoiga muge amina oya moko na igoro uga ndoiga murogea ndoiga murotherema amina ndoiga murogashira amina with authority and voice oh yes ariana mugapo amina kuria kwengaragu oh yes mona fia tomago amina nigetha ngaragu ethire oh yes kai aranjiririo oh yes beidare kinyete amen aria matorete me mafudu oh yes aria matoire mohetwo amina ikoine cia thena oh yes kai ni arama ririkana amina amen haleluya amina aiki aito haha oh yes kuria twaciarirwo amina hey father abi aika oh yes kuria twarereirwo amina gutire cuma yonekaga enene oh yes otigaithano aria kuhoya amina bataya muya tudikire oh yes no kinya igorore setie amina no kinya gocetie amen no kinya kugaruruka haleluya receive now receive now I receive it I receive it Jesus. Amen. When you know the grace that you carry. Oh yes. Eyo ni ogayanagira. Amina. Ndoiga mulotherema. Amina. Ndoiga mulogashira. Amina. Uhoro wa thina kwanyu. Oh yes. Uhoro wa kerumike ya thina. Amina. Uhoro wa kerumike ya megapo. Hallelujah. Uhoro wa kerumike ya maretwa. Oh yes. Kiria tweragwo getagwo generation. Amina. Amen. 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 Listen to me. Hallelujah. Tukira tugikoraga atiriri. Oh yes. Kwina kindu kiretwa generation curse. Oh yes. What is a generation curse? Aha. Thini wa macakaithano murairi wa mugwata. Amina. Maitha maitu nimo mare hombere. Amina. Na nimekirio ndutare mwega baitho ine makai. Oh yes. Na kiake matumira thena. Amina. No riu nituroigo. Oh yes. Thena ucio nitwao ikata. Amina. Thena wakwanyu nitwao ikata. Amina. Thena wa ihingo nitwao eheria. Oh yes. We are declaring now. Oh yes. We are declaring today. Amina. We are declaring today. Oh yes. Say the word to our Jesus. Amina. Knocking about the message. Amen. We are tarewe ramukira wira. The mighty name of Jesus. We are na biashara na direka wega. Oh yes. Nuka dirikana na uririkana mucamani oyo. Amen. Ndoigo thio kona wega. Oh yes. Ndoigo thio gathereme. Amina. Ndoigo thio gatake. Ndoigo thio kagashire. Amina. Thine ware twaria. Jesus. The mighty name of Jesus. Amen. Amina. Muthenya waira. Amen. Muthenya waira. Amina. Tondu andu maigua ngaria makonata ari itheru. Amina. Demurwaru itekuhota kwegarura. Ndirakora karango aranyita moko arahoera. Aranjira atiriri gwitu gutiare mundu. Ungiaria thereme. No Ngai akijigwira tha. Na ni ndiramwira ngathie kwira andu aria tugakorwa nao. Ni inda ria tha cia Ngai. Kwecia na cia Ngai ciona wega. Kiria kwanyu mutari mwagia. Ndoiga murokuwa. Ndoiga murwamukira. Kiria mutari mwagia. Ndoiga Ngai arotumamuge. Kuri utari wakinya. Ndoiga Ngai atumiothie. Kuria wendaga guthie. We kwanyu guturaga na ihingo. Hallelujah. Amen. Amina. Ebuketi. Hallelujah. Keti kidogo. Amen. Amina. Amen. Amen. Ikarade hanini. Amina. By fire. By force. Amen. Tweguko. Neguo. We are here. Tugarure maundu. Neguo. Tunabadilisha. Baka. Mambo inabadilika. Matika jina la Yesu. Tika jina la Yesu. Bwana jarogoshwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana jarogoshwe. Amen. Ah. Atere watia.
Hallelujah. 49 hada tu Isaiah 49 mulai 24. Amen. Hari ogudhomaga. Isaiah, amen. 49. Amina. Mulai 24. Hallelujah. Tutana bya uhage toro no guo gwagithie. Neguo. Amina. Amen. E utaga na nigetha ndo mahone. Dina business yegi. Amen. Soka to dina bere. Isaiah 49 mulai 24 ekuwe gatia. Aterere. Ah. Modo jaba no atunyeke ido iria anata. Atahete. Modo jaba no atunyeke ido iria atahete. Ni utugele ugwituri. Mothamaki maria jaba maria mana ruga mahigoini. Makoiga bari angania matikanage na matikoneri. Kwina authority ngihuthika. Kwi mugambo wa mundu ngiungiaria. Ugere une twacenjia ni twagarura. Mothamaki utaritha no arekeraria mabuthu make. Nake mothamaki ucio tondu ndaritha ri. Roho wa thina nduritha. Neguo. Ukiruga makihingo-ini giakwanyu. Amina. Ukurutagia uria mukuru nginya uria munini. Oh yes. Amina. Gia kuria ni thina. Neguo. Gia kunywa ni thina. Oh yes. Gia guthomithia ciana. Neguo. Muturire wa kugie kana guthindika. Oh yes. No ndoka kuga nitwarega. Amina. Mwathani aroiga atiri. Mwathani aroiga atiriri. Uguo neguo gugatuika. Uguo kwerwo neguo gugatuika. Mundu jaba niagutunywo mabuthu make. Mundu jaba niaratunywo thamaki wake wa mabuthu. Na muthamaki utaritha atunywo indo iria atahite. Nake muthamaki uri utaritha. No nginya tumwandikire judgment. Amina. No nginya atunywo indo iria ciothe atahire. Amen. Nie mwene nie gohorana na aria mararua nawe. Na weti weru ukurua ni Ngai. Amina. Ngai areta kauga nie ne nie riu kuoya bara. Amina. Riu ne nie gukuruirira. Amina. Ngai nuo kuoya authority. Amina. Ya gukuruirira muthenya wa umuthi. Amen. Na kwareria theini wa kigongona giki. Oh yes. Ngai aroya bara ciaku. Amina. Ngai aroya bara ciaku. Amina. Ngai arokuninira mathina. Amina. Make take control. Oh yes. Amen. Aria makuimira kehoto. Neguo. Amen. Aria makurumire na maguta. Oh yes. Amina. Aria makwerire ndugateithika. Amina. Oh hallelujah. Aria makwerire ni ukamacari ogekurumaga. Amina. Aria moigire ukaruta wera na ndugatherema. Neguo. Tuoka kuga cugo ciao ciothe. Amina. Nitwa cugo kwa. Ida maitere. Tuoka kuga cugo ciothe. Cumire kanwa-ini ka andu aria matuthoire. Aria mana turuma ni undu wa utongoria. Aria mana turuma ni undu wa utungata. Aria mana turuma ni undu wa biacara. Aria mana turuma ni undu wa ihiko. Twaiga riu ithuĩ tutirametha. Tutugukwo. Nitumenyete hitho. Oh yes. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na no niĩ ngũhonokia ciana ciaku. Na niĩ no niĩ ngũcoka njũke. Hau nĩho ndenda wambe ũnyite. Niĩ ngũkũhonokia. Na njoke honokie ciana ciaku. Aingĩ me gũkũ tũroiga ciana citũ nĩ inyuaga. Oh yes. Kwĩ mũndũ wahũthĩkire. Amina. Yes. Rabbi my father. He mũndũ warũgamire handũ. Akiuga atĩ nĩ kũrĩ andũ maragerio na gũkũ thĩ. Akĩmĩhanda gĩtina-inĩ gĩa kwanyu. Nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ akĩrĩkia cukuru. Tondũ wa gwetha wĩra. Ethaga mũrango wa kĩrabu. No twaiga kũrĩa ciana citũ cianyitĩirwo. Roho-inĩ na ihingo-inĩ cia njohi. Twaiga nĩ mekũrekererio. Angorwo kwanyu nĩ kũrĩ kĩhingo. Kĩhingo kĩa njohi. Maandĩko maroiga. Niĩ nĩ niĩ ngũmũhonokia. Na ngũmũhonokia mwĩna ciana cianyu. Ndoya guoko igũrũ. Nĩ tondũ wa bamĩrĩ citũ. Ndoya guoko igũrũ. Nĩ ũndũ wa ciana iria tũciarĩte. Iria ciothe ciatahirwo. Igĩtuo mabuthu. Amen. Amina. Nĩ njũĩ kwĩ mũtumia ũrauga njĩrĩrĩ. Woi. Ũcio nĩ mwana ũrĩa wakwa. Woi. He mũndũ ũrauga woi. Kũu nĩ gwitũ. Nĩguo ma. Gwitũ tũtirĩ tuona wega. Kũu nĩ gwitũ. Kĩrĩa gwitũ kĩrugamaga no irumi na njohi. Nĩguo ma. Oh Father. But we are here to declare. Oh yes. Muthenya wa umuthi. Amina. Ngai ũrĩa ũrekagĩrĩria. Amina. Ngai ũrĩa wohoraga. Amina. Ngai ũrĩa ũrekagĩrĩria. Oh yes. Arĩa mohetwo nĩ njohi. Amina. Arĩa mohetwo nĩ njohi. Amina. Ndakira arĩa mohetwo nĩ njohi. Oh yes. Ndoiga nĩ mekuohorwo. Nĩ mekuohorwo. Nĩ mekũrutwo mabuthu. Nĩ mekũrekererio. Oh yes. In the mighty name of Jesus. Ndũngĩmenya. Ndũngĩmenya ũgwati wa mbara. Nĩguo. Ũtakanyuĩrĩire. Oma.
Listen to me. Oh yes. The government is fighting for alcohol. Oh yes. Onyui wa johi. Neguo. Neguo thirikari ira irongania billion nyingi. Oh yes. Nigethe thie tauni ne ciothe. Neguo. Egekaga campaign ya kuga atiriri. Yes. You are sani tondu ni onyuaga ri. Eh. Nime kumutwara rehab. Neguo. Very true. Your father don't know on you agari. Eh. Magithiyama kugatia na inajohi eno riku muraga. Neguo. Iyo ne government. Niwera aruta wero ucio. Oh yes. No muthi ndira tureha government ya matuini. Amina. Irie setagia anga. Oh yes. Amina. No gukorwo ni mehithete guoko gwa thirikari. Oh yes. No matinge ithe guoko kwa Ngai. Neguo. Baiga kuri atumete. Amina. No baiga tuciareirwo. Oh yes. Famire iria atumete. Amina. Ake kurwo ni kuri kigongona. Oh yes. Kigongona kia njohi. Amina. Kiria kithamakaga. Oh yes. Kiria kirugamaga. Amina. Gigatuma ciana citu. Oh yes. Gigatuma aria tuciaraneirwo. Amina. Ona aria matuciarete. Oh yes. Mature na thina. Neguo. Ndaigwa muthi ni twamohora. Amina. Tori ucio muriganirwe ti kihoro we ngaini ta muria kwanyu ni kuri. Kwanyu ni kuri. Kigongona kia joy. No muria kwire genuine ri. Magoma. Akwira atia. Auga ni kuri. O kwa gutire. Asa kwanyu gutire nyuwe. Ne kuri. Akikoro kwanyu ni kuri aguo ko iguru. Mwathani twa kurehera kuriro giki. Watiria tukigago kaira. Uri atukahoya ni ukaigua. Aria tuciaraneirwo nao. Aria tuciarete. Aria moheirwo ifirafuine. Aria moheirwo johine. Twarekereria mugambo. Twarekereria authority. Twarekereria kuohorwo. Twarekereria kuohorwo. Thiini wa ritwa ria Jesu. Amina. What is faith? Faith is believing. Amen. Even when there is no hope. Oh, hallelujah. Now got ready. E kai mutumio batange jugwe tondu ngo niguo kaiya ranjirire. Neguo. Uramenya kwao athinetio ni mwana. Amurethinete amugerete kirafu akamuruta akamuso agacoka akamuruta kamugira akamuthomithia na ndonyi ngina gutiro ndurekeka ndoiga wo eguo kona iguru guo ndarugamia kihoto gya kigongona giki ndoiga maroho mothe ma johi ndamanyita migwatio muthi tutana ingira deliverance ni ndariria ngai igwe mundu ukire guku ni tondu wa gukaira ngai ni tondu wa kigongona kigongona kia nduma kiria kiarugamire kwanyu Da hoya mudenya wa umuthi kayaroto mumuthi makinya maku bakuyo hotani wa ngai amina amen haleluya amen amina amen akekoro wi hau neguo na mwana waku oh yes hari ari ugeretie kumuthaitha atige njohi ndaratiga amen no amiro ni akirumi oh yes ginya we ndumia understandaga neguo ukaha tuhoye amen Nenda livera stralikia. Oh, yes. Okatu, okahora, naduka hanyuke, kahora. Koruga meha bere. Just come and stand here. Kwina hinya. Ona koruwa nwe ugeragi ya kutikato higu karema. Wakunaga na gotu waka minyororo Wakunaga wagotu waka minyororo Kwina hinya Beto ine Jesu Kwina hinya Beto ine Jesu Matthew 15 Ugai hoyo rugamite hau Ugai hoyo rugamite hau Ugai hoyo rugamite hau Thiini wa ritwa ria Jesu Wakunaga
gutuaga wakunaga wagutuaga minyororo wakunaga wagutuaga wakunaga wakunaga wagutuaga minyororo. Amina, amen. Wengine tusimame mahali ulipo. Amen. Umuthi turugamie kindu gitagwo faith. Amen. Mahinda maria mothe ngoretwo ngika huduma kanitha-ini, nyonete andu aingi makirehe mateta ma kuririra ciana ciao. Oh yes. Mundu athomithitie mwana, mundu arerete mwana agacoka korira njohi-ini. Amen. Ngoretia anake anini makinjerera kanitha-ini. Oh yes. Ngoria ni atia ingika Ngai akinjira thiĩ wanĩrĩre. Kwĩna deliverance ya gũtũma ciana icio acio tũciaranĩirwo nao moime kĩrabu nĩgetha Ngai atuĩke kĩonereria gĩatĩ nĩ ahotaga. Inamia ũthiũ waku ririkana mũndũ ũcio mũgwete na rĩtwa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wakunaga na gũtuaga mĩnyororo wakunaga na gũtuaga menyo gutuaga kunaga wakunaga wagutuaga wetaritwa ria mundu ucio wetaritwa ria mundu ucio renda tige njohi wetaritwa riake mbere ya Jehova. Ngai twaruga makigongona-ini giki Ngai twaruga makigongona-ini giki. We are crying for your mercy, Lord. We are crying for your deliverance. We are crying for your deliverance. We are crying for your deliverance. We are crying for you, my Father. You are the mighty Redeemer. Ngai we no ũhote. Ngai we no ũhote. Kũrĩa mũndũ atangĩhota. Andũ aya mokire gũgũcaria. Andũ aya mokire gũgwetha. Andũ aya mokire gũtheria. Ũhonio thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ngai wakwa. Ngai wa kĩgongona. Ngai wakwa. Ngai wakwa. Wakunaga. Wagũthũkangia. Mĩbango yothe ya njohi. Andũ arĩa kwao. Kũrĩ ihingo cia njohi. Ndaria na mũgambo. Ndaria na authority. Ndaria na mũgambo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria na mũgambo. Ndaria na mũgambo. We Ngai ũnjiguaga. We Ngai wanjĩtire. We Ngai ũhonokagia. Igua mũtumia ũyũ akĩrĩra. Igua mũtumia ũyũ agĩkaya. We waninire njohi gwitũ. We watũmire gwitũ njohi ĩthire. Nĩwe ndakaĩra Ngai wakwa. Nĩ tondũ wa andũ aya maragũkaĩra. Ngai wakwa nĩ ndagũtĩa. Ngai wakwa nĩ ndakũhoya. Ngai wakwa nĩ ndakũgathĩrĩria. Nĩ tondũ nĩ ũkũtuanga cioho ciothe cia njohi. Cioho ciothe cia njohi. Cioho ciothe cia njohi. We are declaring freedom. We are declaring freedom. We are declaring freedom. We ciana iria tũciarĩte. Athuri arĩa watũheire. Ciana citũ. Athuri arĩa watũheire. Atumia arĩa watũheire. Kũrĩa njohi yarũgamire. Kũrĩa njohi ĩhandĩte. Ndauna Ngai hingo ciothe. Ndauna Ngai hingo ciothe. I declare your deliverance. I declare your deliverance. I declare your deliverance. I declare your deliverance. Deliverance power. Deliverance, my Father. Igua mũkayo. Igua kĩrĩro. Igua mũkayo. Igua kĩrĩro, Ngai. Kĩrĩro gĩa atumia aya. Kĩrĩro gĩa anake aya. Kĩrĩro kĩa airĩtu aya. Nĩtwamomora thingo. Nĩtwamomora ciothe. Nĩtwamomora thingo. Nĩtwamomora ciothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We declare your healing power. Inua mikono yako mbere za Bwana. Mwathani ũranjarĩirie ndĩ toro na kĩroto Ngai. O ta ũrĩa waragĩria Ezekieli wamũtwaraga gĩtuamba-inĩ akeyonere.
uratwarira the akiroho urajera kirya kigituma tuhone kirya kigituma ciana cito ihone urajerire wega muthamaki kirya kigituma ciana itige njohi kirya kigituma ari addicted muthamaki matige no tukaira ritwa ria jesu twakaira ritwa ritwa ria jesu twakaira ritwa ritwa ria jesu we diamond weno we roho wa njohi we kigongona kia njohi kirya kiaragia tiri-ini kirya kiaragia maritwa-ini yothe ni twakinina ngai wa kigongona woigire tungigagukaira niukahonia bururi no honie mici-i honia bururi wa kenya roho wa njohi roho wothe wa njohi ni twaurega ni twaukuma we speak deliverance we speak deliverance twaiga marohorwo twaiga andu mohorwo ciana citu ciohorwo athuri aitu mohorwo atumia mohorwo thiini wa ritwa ria jesu I speak deliverance I speak deliverance in the mighty name of Jesus mwathani akimanyuaga ni undu wa maritwa maria mundu akoririe agitwo wathie gutueria ukerwo mundu uria wetagwo tawe niwe wari na karakta ya kunyua ndikatheria maritwa mothe mothe ma thitango maria ciana citu cioirwo namo we are declaring deliverance angikorwo kwi mwana witetwo ritwa ritwa riari na thina ritwa riari na mugambo ritwa riari na kirumi wikorwo ni riori mutwaraga thiini wa thina mothe ni twamo igukuo my father my lord I said you are deliverance today I said you are deliverance today witangiki wa maguta baba urehaga kihonia ngai twaiga maguta maria twaita marotuma jorodani ihwe marotuma jorodani ihwe ngai wa kigongona ririkana andu aya I speak for deliverance in the mighty name of Jesus the mighty name of the father amen the son and the holy spirit amen aguo koko waku ugu mwathani mwathamaki tunwa twa andu aya twina maritwa madu aria marenda matige njohi daruga mado igo maritwa macori ritwa mahura nitwa matheria nitwa makura wajathiri ati ningamunya na ningahagurania mothamaki manduma ningamunya magongona mothe magongona ma njohi igongona cia njohi igongona cia njohi iria itumaga turare tutari toro nitwa ciemunya ciothe nitwa ciemunya nitwa ciethukangia nitwa ciethukangia receive now the mighty name of Jesus amen dauga muthenya wa umuthi yes rabbi thie no kone kiama kia ngai thie kone mwana waku akigaruruka amen na kiore we hana ni ohirwo ni njohi amen dauga kuma dagikeno kigokona kia njohi kiromurekia thini wari twa ria ngai ile ngai mwana na ngai roho mutheru hurira jesu ituruhiru wega haleluya nataka tusimame sote just stand mahali ulipo usimame tu tadikiriria karago kuhire tuga mundu renda ngari aumire amen andu bakoimira niguo no muthe tuga mundu uremetwo ni gutiga njohi oh yes oimire amen andu boimira oh yes it is serious as this amen mundu njohi ni nageretie gukarema niguo no turugamia ihoyo harie uri uwe guo koiguru werekeria andu aya ugero hocio ni twa ukuma amen ugero hocio ni twa ukuma amen twaiga muthenya wa muthiro hocio ni twa ukuma roho wa njohi ni twa ukuma roho wa refi ni twa ukuma igokona njohi ni twa ciekuma thiini wa ritwa ria jesu kiria kuri andu aya gutiga njohi kiria ngai wakwa kiamohire kiria kamatwarire kirabu kiria kamaingiririe kirabu umuthi twarugamia kihoto thiini wa ritwa ria jesu ngai wa kigongona batimaro agigukaira ngai witu ukimwona ngai witu ukimuigua ngai witu ukimuhonokia honokia ciana ici honokia airitu aya honokia anake aya honokia athuri aya ona atumia aya aya mohetwo I speak
speak your deliverance. I speak your deliverance. My Father, my Lord, kupitia mafuta yako nimeweka alama ya Yesu, alama ya damu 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 ya Yesu. The mighty name of Jesus. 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 Deliver us power. Deliver us power. Deliver us power. Deliver us power. Deliver us yako Yesu. Deliver us yako Jehovah. Mafuta haya. Mafuta haya. Na ikalete ukombozi. Magonjwa yote. Maroho ya pombe. Yote nimekamata. Yote nimekamata. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. My Father, my Lord. My Father, my Lord. My Father, my Lord. Kupitia mafuta haya. I declare you are deliverers. I declare you are deliverers. The mighty name of Jesus. Wathani wakwa. Kai wake gogona. Wajeri na kiria gyothe ngoha. Wathani ni ukoha. Kiria gyothe ngohora. Kai wakwa ni ukohora. Ndohora roho wa joy. Ndohora roho wa joy. Adoya mati kunywa reke. Dataga do mothe. You have made me to become a voice. Ojerete dweke authority. Ojerete dweke mugapo. Daruga makigongona ine. Daria na hinya wa mugapo. Roho wothe wa joy. Oya guoko igoro hoere joy. Mwathani ni twamomora. Igo ciothe cia joy. Ni twamomora. Igo ciothe cia joy. Thine wa mecie itu. Thine wa mecie itu. Thine wa bururi. Thine wa matura. Thine wa bururi. Thine wa matura. Thine wa ritwa ria Jesu. We declare deliverance. In the mighty name of Jesus. Oya guoko na igoro guo. Netwaru ma johi Mokoma ya gai wa kegogona Nema gogo zaiza Atoto nini na kerumike ya johi. In the mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray and we believe. Pigia Bwana Yesu mako mazuri. Pigia Bwana Yesu mako mazuri. You can do better than that. Amen. Amina. Amen. Just get seated. Amen. Togo Dioguo, Nikolika Twalikia deliverance. Oh, yes. The book of Matthew 15, verse 13. Amen. And Yogo Diokwana Hinawa Gai, Gayara de Koravatra to authority voice, Mugabo to Mugabo Quario, Nagomuga Bosio, Tome Maudome Keke. Amen. Let me tell you, we today know that we come and we joy. Oh, yes. Then your family to Amen. Kehiko Kenakaka to meet the Kanadome. Amen. Get it to me. Oh yes. Can I get to me? To Canada, yes. Kuru to Canada, amen. Niego ito ne joy. Kogwa roho wa joy ne do do irafio. Niego. Na daria mo danya wa umodi. Amen. Roho shone tuwa ukoma. Roho shone tuwa unina. Amen. Roho shone tuwa ukoma. Amen. Vine wale tuaria. Ah, Jesu. Amina. Matthew 15 verse 13. Na kia Jesu akemoshon kalia atero. Lutwa diere umaudo inuma Jesu. Amen. Na kia kemoshokeria kemuira tiriri. Mumera owothe uria utahandetwo ni awa. Mumera owothe uria utahandetwo ni awa. Uria uri igoro. Murimo owothe uria wikaraga mwiri. Amina. Uria wikaraga mahendeine. Na dwareirwo ni Ngai. Neguo. Amina. Kunywa dawa. Yes. Murimo wa kansa. Amina. Murimo wa pressure. Murimo wa diabetes. Murimo yothe ile nyuagirwo dawa. Na tifafa wa mehadire. Umothe, we are crying for justice. We are calling for justice. We are calling for justice. In the mighty name of Jesus. Now come on. Listen to me. Amen. Mumero wothe. Amina. Na twa hadi tuone fafa. Oh yes. No ginyo munyo. Amina. Murimo wothe. Amina. Amen. Na twa re tuone Ngai. Oh yes. No ginya to munye. Amina. Droigo haro wa merimo. Neguo. Ah. Rabbi my father. Gwira ka thia ngi gutwaraga nigetho kanda sadaga ka kwina thi. Hallelujah. Ukamenya kana gwithina. Amina. Tereke nguririe kiuria giki tu. Oh yes. Umothe kara ngothio kirunagira tondu wewe kanya mwino. Amina. Ya guthio giteithagia ri arwaru. Oh yes. Mutu wini arahuthiraga tawa handu na kamurimu ke mwiri. Oya guo ko iguru na rugacoroke kwa Ngai. Oya tu. Abu agaria, abu ona. Oya guo ko. Koguo ni kuga he mucara wao. Yesu je kimwe githia thibitari. Maneguo. Gai gai wate ni athireku. Eh. Gai uria wahonagia merimo. Oh yes. Gai
Ngai ucio niwe tureetha. Amina. Mirimu yothe nitwamithitanga twekigongona ine giki. Mirimu ya pressure, mirimu ya diabetes, mirimu ya cancer, mirimu ya kuimba magoro, mirimu yothe. My Father, my Lord. Thina wa mirimu ingi ndoragia Ngai aumire ku. Niguo. Mirimu ingi aumire moko. Ma. Maria wainamiriirie mutwe. Okay, igererwo. Kerwo pokea. Ugeikara kuo mwaka wa mbere wa keri ukiuga ni ukuma. Na no wega wakionete. Ugithie kuma ukirwo ni ugacoka ukurumite. Niguo. Woi. Kesukali ugokuru. Nonde gutangatha ta munabii wa Ngai. Na gutangatha na ritwa ria Jesu. Murimu wothe we mwiri-ini. Murimu wothe we thakame-ini. Murimu wothe we mahinda-ini. Na twahandetwo ni Ngai. Twaiga muthenya wa umuthi. No nginyagia tumunye. No nginyagia tumunye. No nginyagia tumunye. Amina. Mirimu ingi ni fane. Amina. Yetagirira riria urathie kurihwo. Amen. Enginya karenda. Ni menyaga thiku 28 igithira. Haria mucara waku urokira. Hau niguo murimu ucio rugamaga. Ukaigua wahurirwo thimu mucio ukerwo. Mami wanyu ni arabatara ndawa. Kana baba wanyu ni arabatara ndawa. Tutigucoka guthukumira mirimu. Ndoiga tutiguthukuma ni mirimu. Tutiguthukumira ndawa. Twatangatha muthenya wa umuthi. With authority and power. Deliverance. The mighty name of Jesus. Aria mari arwaru makainuka mari ahonu twaiga mundu wothe murwaru o hari ori o hau oikaire operation roho wa Bwana, operation deliverance, operation deliverance, operation damu ya Yesu. Nimetangaza kwa damu magonjwa yote. Mundu akienda gukunina kihoto-ini agutwaraga igoti-ini akambika cira. Agacoka agakuigira wakiri nigetha ndukanahotane kihoto. No ndoiga umuthi macira mothe manarugama thiini wa mbere ya miturire itu. Eitha marehirwo ni andu a maguta, eitha marehirwo ni andu a mucii, eitha ni mirimu ya kugwatanio. Ndoiga muthenya wa umuthi the healing deliverance. My Father, my Lord. Wakunaga na gutuaga ni nyororo. Wakunaga na gutuaga ni nyororo. Kwina hinya hinya retwaini rya Jesu. Kwina hinya Yesu. Wakunaga nagutu waka minyororo. Wakunaga wagutu waka minyororo. Wakunaga wakunaga wagutu waka minyororo. Kwina hinya hinya etwa ine ya Jesu. Hinya retwa ine rya Jesu. Wakunaga nagutu waka minyororo. Wakunaga wagutu waka minyororo. Wakunaga nagutu waka minyororo. Nataka usimame mahali ulipo. Nataka usimame. Amen. Ndejwe wana vye kono kuge deliverance. Oh yes. Na tokoro rekyo we tagirira tweke toria wanaona. Oh yes. We are doing it our way. Amen. Amina. Tureka uria Ngai atwathite. Hallelujah. Gwa ndorugamite hau wanjirie guthitanga murimu. Amina. O wothe ungikurwo rwaritwo ni mundu thini wa giikaro giki. Amen. We want justice. Oh yes. In the mercy seat of God. Amen. We are requesting justice. Oh yes. In the mercy seat of God. Oh yes. Tarothereria wone. Tokira tugikora kwe murimu wetagwo mukingo. Amen.
ukimekia bururi wothe ugicoka ugitumeria tukiona to tari murimu yes gugiuka wa cancer amina urokira riu uratumeria amen ona ungigweta wina cancer gutiri mundu wina uhoro no ni kwenda gukwira o amen ucio muriganetie ndoramenya ni kiarwarite yes no hari hatari muthime amina ona doe ni ogwati uri kumuhetie mbere amina no ni turata gatho gutiri ona umwe we nyumba ino ukoragwo ni mirimu ya cancer gutiri ona umwe we nyumba ino ukoragwo ni diabetes gutiri ona umwe we guku ukoragwo ni AD gutiri ona umwe ukoragwo ni mirimu yothe thauga muthenya wa umuthi ngai uria uragia mbura nio utumaga andu mahone ndoigonio wa ngai uroka kigongona-ini giki Amina. Listen to me. Amen. Listen to me. Amen. No korwa ngai aratucokanĩrĩirie guku. Amen. Tondũ nĩ arabatara rũrĩmĩ rwaku rũrume. Oh yes. Mũrimũ ũrĩa wehandire kwanyu ũkĩingĩra thĩinĩ wa baba wanyu ũkĩingĩra thĩinĩ wa mami wanyu ũkĩingĩra thĩinĩ wa brother na sister kwenda ũinamia ũthiĩ ũkũme mũrimũ wothe ũrĩa ũngĩenda kũhoera mũrimũ ũrĩa ũthũrĩte mũno ũgwate na rĩtwa ne twamora mĩrimũ ya cancer ne twamora mĩrimũ ya cancer ne twamora mĩrimũ ya AIDS mĩrimũ ya diabetes mĩrimũ yothe mĩrimũ yothe mĩrimũ yothe ne twametuaga ne twametuaga ne twametuaga ne twametuaga ne twatuaga mĩrimũ ne twatuaga mĩrimũ ne twatuaga mĩrimũ mĩrimũ yothe ya thĩa mĩrimũ yothe ya gũikĩrio mĩrimũ yothe ya generation Torume meri bueo meri ube Tutakada meri bueo ya zile Tuanita meguate Meri bueo ya cancer Meri bueo ya diabetes Meri bueo ya pressure Tuanita meguate Tuanita meguate Meri bueo ya cancer Meri bueo ya diabetes Mĩrimũ ya yothe mĩrimũ yothe mĩrimũ ya higo mĩrimũ yothe mĩrimũ ya ngoro nĩ twamĩnyita mĩgwate mĩrimũ yothe twamĩnyita mĩgwate twamĩnyita mĩgwate twamĩnyita mĩgwate ndikĩrĩa healing ndikĩrĩa healing ndikĩrĩa healing the healing power the healing power the healing deliverance the healing deliverance the healing power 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 in the mighty name of Jesus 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 we worship you Jesus the mighty name of Jesus